Wainwa kijadia nguo akijirane aliye ni wakigieta gerera ngai wakwa na kigireko tondu gukwana gutura imoko-ini make nĩthengio ngai. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ tucokie ngatho nĩ inyuĩ mũratwĩrorera na support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, na angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ cia Castro Media twĩna mũgeni wa mwanya mũno, ngwĩciria aingĩ nĩ mamũĩ na arĩa matakĩmũĩ nĩ akũnji-introduce nĩgetha mũkĩmũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwe wĩtagwo atĩa? Okay, mwiroreri wa Castro Media njĩtagwo Rebecca wa Gikomba, ndĩ mũini, ndĩ mũhũri wa biacara na ndĩ mũtumia wĩna mũthuri na twana tũtatũ. Rĩtwa Rebecca wa Gikomba rĩ, Gikomba niwe mũthuri kana Gikomba nĩgetha mũndũ wĩ hau akorwo akĩ-understand wega? Okay, mũthuri wakwa etagwo Kamau, Eliesa Kamau, but Gikomba ndetirwo Rebecca wa Gikomba nĩ ũndũ wa wĩini wakwa, tondũ rwĩmbo rwa mbere rĩ ndĩinire rwa mwaki wa Gikomba hĩndĩ ĩrĩa ndacinĩirwo, yani mwaki wanjinĩire nyigĩrĩte mũrigo ũtukũ na mwaki ũcio nĩ ũtũcinangĩire mĩita mĩingĩ. Rĩu nĩ ndĩinire rwĩmbo rwa gũkĩũria mwaki ũyũ umaga kũ, no gũkua tũragĩkua na tũtimenyaga mwaki ũyũ umaga kũ. Wow, nĩ wandirikania ũhoro wa mwaki wa Gikomba. Nĩ mũrĩ muona kĩhonia kĩa mwaki ũcio ũkoragwo ũgĩakana o mwaka na ta rĩngĩ mwaka maita merĩ? Nĩkĩ gĩthiaga na mbere kũu? Ithuĩ tũtirĩ twamenya kĩrĩa gĩthiaga na mbere, ona rĩu gĩtirĩ kĩereweka, tondũ no mwaki ũyũ ũkaga o thaa kenda cia ũtukũ na ndũkaga mũthenya, na ũrĩa woka mũthenya no ũkorirwo nĩ wa kĩndũ tuge ta ũtĩri, but gũtirĩ mwaki ũrĩ wacinĩra andũ indo ũkaga mũthenya, ũkaga o ũtukũ. Aya, ũkĩina rwĩmbo rwa mwaki wa Gikomba. Yes. Rwĩmbo rũu wainaga ũkĩũria mwaki wauma kũ? Uma kũ? Rĩu nĩgetha ona ithuĩ thirikari ĩgĩtũthikĩrĩrie na ngĩcoka ngĩhoya Ngai o rwĩmbo-inĩ rũu atĩrĩrĩ, ndakanareke thiĩ gathũnũ-inĩ, yani ndakanareke ninũkio biũ, tondũ nĩ ũhĩrĩirwo no rĩu ndakareke ninũkio biũ. Haya, mwaki ũyũ wa Gikomba rĩ, haya wĩ mũini, nĩ rwĩmbo rwa mbere wainire rwa mwaki wa Gikomba kana nĩ wainĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ? Aca, rũu nĩruo rwarĩ rwa mbere, rĩu nĩkĩo ndetanirio na Rebecca wa Gikomba. Thutha ũcio nĩ wokire na ũkĩina nyĩmbo ingĩ? Nĩ ndambĩrĩirie kũina, ngiuma hau ngĩina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ihũa, nĩ ndathiaga kuona mami witũ na ngĩcoka ngĩina rũngĩ mami witũ, tondũ ngĩthiĩ kwĩharĩria gũthiĩ kuona mami witũ rĩ ngĩrwara, ngĩkoma thibitarĩ Aga Khan na mami agĩũka kũnyona. Rĩu mũthenya rwĩmbo rũu rwa mami ndamwĩraga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndabangĩte gũka mami witũ gũkuona rĩ nĩ kumĩrire kĩũndũ, ngĩkoma thibitarĩ ndigana gũka gũkwo. Rĩu rũngĩ naruo ngĩmũtwarĩra Ihũa rĩrĩ muoyo, tondũ ti wega Castro thaa ici ũthiĩ ũgatwarĩre mamu wanyu Ihũa rĩrĩa akuĩte kana rĩrĩa embĩrĩra, rĩrĩa ũkũmũigĩrĩra ithandũkũ-inĩ ũkamũtwarĩra ithandũkũ kĩrĩa Ihũa ithaka, but hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo ndũramũtwarĩra Ihũa. Ihũa nĩ kuga atĩa? Ũmũtwarĩre Ihũa arĩ indo ciake oro rĩu e muoyo, ũmũtwarĩre Ihũa, ũmũtwaragĩre gakuo kega, ũguo nĩguo meaning ya Ihũa. Wow, nĩ tũrathiĩ na mbere na mwĩroreri wĩ hau ngwĩciria nĩ aranyita maũndũ macio ma gũtwarĩra mũndũ Ihũa rĩrĩa e muoyo. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Haya, nĩ waina nyĩmbo icio, nĩ waina. Reke twambe tũtigane na ũhoro wa nyĩmbo, tũcoke niĩ gũkũmenya gwaku rĩ, ndakũmenyire rĩrĩa ndonete video ciaku ũrĩ thibitarĩ, no nyende mwĩroreri atonete ka video kau, ngwĩciria nĩ ngũthaka video, part of the video haha nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩ-understand kĩrĩa tũrarĩrĩria. Ndiũĩ kana no ũtwerethere ũhoro wa karũgendo kau ka ndwari yaku na ũrĩa wokire na maũndũ makĩagĩrĩra. Rĩu ndwari yakwa nĩ ndahũranĩte nayo
tondu ndarwarite ndi Gikomba na ndiguthii kuraihu uguo maundu maingi no ni ati ni ndarwarire na ndarwarire ndi Gikomba no ni ndakomaga thibitari ihinda iteku andu mateku understand kuria ndwarite ngathii uguo nginya yani nginya kiria insurance ikandega ni undu wa guikaraga ukirwaraga maundu ma muthemba ucio no ni ndacokire ngiuma hau ngionana na mwanake wetagwo Mboni arutaga wira TV ino yetagwo Mauti Kenya TV riu ndirenda gukuhe maundu maingi tondu hau rugendo ru rwa kurwara ni ndarwarite ngikamenyekana kuria ndwarite na ni andwarire thibitari haria iriganitie na haria Westland iriganitie na Ebisa Hospital etagwo ACG Cancer Center mwanake ucio ria ndwarire kuu ni twathire tukionana na mwanake na uria riu urugamagirira kuu etagwo Mr. Njenga na Njenga akitukinyithia makinya mega ngithie tondu ni bleeding yakoragwo ndito muno na ndathi guku ngerwo bado nyumba ya mtoto yani nyungu ya mwana ni nene koguo matingimiru riu ria ndathire ri ni ndendaga kuhurwo mbica yetagwo PET scan riu ria twathire kuu guku gutiari na PET scan hindi iyo na mwanake ucio ugwitwo Njenga ni urugamagirira kuu ACG Cancer Center ni athire uguo akiaria nginya na muhindi na ngihota kuheo marua na ngihota guthie India ndathie India ni ndathire na ngiambiriria treatment ngihurwo mbica na ngionekana kuria ndari murwaru na ngiambiriria treatment yo kuu na ngikwo operation ya mbere ya maundu mothe monire nyungu iyo ni nene na haria murimu wari na ni ndarutirwo yothe na ngirutwo maporopian tube uguo ndiraririkana wega biu no rurimi ni ruritu tondu ndawa iria nyuaga ni irituhagia rurimi kidogo riu ndathie ndarutwo ri ni ndacokire na guku kwari 2019 na ngigua riu ndi mwega piu no ndacoka na guku kindu 2022 ni ndambiririe gucokererwo ni mwiri no itenathie kuria India ri ni ndekitwo operation nyingi muno guku almost operation 6 na problem ira ndari nayo ndekwo operation ndiacokagira resort no he andu amwe ndacokire report ngirwo ati hena kathina ndinako no riu gatiamenyekanire gathina kau ni kariku riu ndacokire haria ndamenyeire piu ni kundwarite niyo itagwo ACG Cancer Center na riu yo ngithie gwikwo operation ndekirwo ya 7 ni twacokire 2019 ngiimba kuguru guku kwa mwena uyu gukionekana haria ndekirwo operation ri murimu ucio ni urenda kwithegea handu hangi agakorwo ehumbite kimahira riu niguo ndacokire 2019 na ni ndanyitirirwo muno ni media ciothe reke njuge ni media ciothe na Karangu mena Kiengei Bishop Ben Kiengei na makihota kuhothithiria mbeca na ngihota guthie kuria riu ndathie kuria ndathondekirwo uhoro wa thakame ngicoka ngikwo ningi operation ingi mahira macio makirutwo marutwo riu ni ndanyuaga ndawa nyingi muno tondu kabisa kangi ngimonie mwone ndawa imethiini ona inyu no mumake ni ndanyuaga ndawa nyingi muno rucini na nganyua hwaini tondu ciari cia mithemba mingi arafu riu ningi hindi no ndathie gukionekana ona sukari ni uranyitire koguo kironda kire gitirahona ni undu wa sukari na ndi mucokerere niguo ndacokire kuona ngikwo operation ingi igiri na tugithie na mutumia uria ukindwara getagwo Mariam kana mama Maina na ni wocio nyineire rwimbo ruu rwa India
nyina wa Maina Ngai arokũrathima tondu tugithie kuu ri muthuriwe atiga muthuriwe agatiga ciana agatiga maundu make mothe no ni athiaga akandwara itari kindu ndiramuriga na haria ari Ngai aromurathima Mariamu riu ndathie uguo ri niguo twathire riu nduma ACG Cancer Center kwi kuria ndagitari uria wathinjite athinjire riu athamire thibitari riu kuu ni kwendekirwo operation ino ingi ndirekirwo ya mwisho no murimu wakwa munene uhuranitwo naguo riu ni thibitari iyo na ndagitari ucio tukimurumirira na twamurumirira agitwira tutire na thina riu aria harangenirie muno ni hindi ino turacokete twacoka ndakorire uria nderitwo ndi 40% ri ndirakora ndi 90%. Au ndiramba ndirakenera Ngai tondu 90% onawe Castro Media nduri 100%. Koguo ni ta we 98. Koguo riu ningitua kuga ndirahurana na 80%. Koguo riu au nio ndamenyeire ndi muhonu na ndawa iria ndameragia riu ndimeragia ndawa uguo ndakimeragia meragia ndawa igiri tu rucini imwe na hwaini imwe na kwi ingi meragia o imwe mweri o imwe mweri na ni no nyumbiririe andu aria mena murimu uyu wa cancer Ngai amateithie na amahe hinya ni nyu mungikigua andu acio ni arwaru thiagai mukamateithiriria tondu one ndawa cia cancer igoro muno ni kuri andu mataragia na tu ya keri wahota kuona ni ndi mutungu otho riu ni ndigitunga tunguite ti uria ndirahanaga tene ukuga mundu ucio ti murwaru ta riu handu ndona mutumia ucio ni mutinie ringi nyondo ni atinirie eno ingi no ekirite nguo na agekira manyondo mau ndungimumenya riu ningi ingiumiriria ucio rwarite ona ngigua andu makiaria uria mekwaria ona muge we ti murwaru agekiragira one eitikire second ahoe Ngai na thikiririe mataro ma ndagitari ni ndingimwira ndakanywe ndawa no athikiririe mataro ma ndagitari tondu ngika maundu mau mothe wigite Ngai mbere kuhona ihenya muno na riu njoke njire mundu urwarite cancer ona ungikorwo wina cancer stage 1 kana stage 2 kana stage 3 we witikire no coke uthie thibitari no ngiaga mbeca cia guthio na India thi hare Westland au hakuhe na kiria na Embisa thibitari ni egukora thibitari ucio wa ACG Cancer Center norie mundu witagwo Njenga na Njenga ucio ni ekuhota kumwira makinya maria egukinya amwire kana eguthie India kana eguthondekerwo hau tondu ndagitari ucio okaga once per month no nie riu ni hotaga nie gwitwara kuria na andu ni nyitagirira tondu ni ndire ndaga guthie kuu andu ni mahenanagia matinyitagirirwo no reke njuge ona ngithie kliniki Pastor Ben na Bishop Ben wa JCM na Karangu ni manyitagirira muno no tutitindaga tugisauti kuri andu tondu riu twahoire andu riu nginya no gaconokaga no andu mesiragia we wi mutongu no riu gutonga kuria wi mutongu ri ni guikara utherete no gekenagira riu nikio ndironire no hote gucokia ngatho tondu ukwirwo 40% na riu urarwa na tukiuge na 10 kana 8 ri ni ukuona uhoro ucio ni ndi muhonu na ni njiguaga wega tiga riu no maguru ringi na kiki ukigua ta kuria wathinjitwo na psite irarehe thina no ni njui ndi muhonu ona hau atigarite ni njui ndi muhonu na Ngai ni ekunjika wega na riu nikio ndiretira andu igongona tutanakinya hau ha igongona ri he mundu wi hau taringi ena cancer ino taringi stage icio wakigweta cancer journey yo ya cancer ku treat cancer ikoragwo ihana atia tondu
video yo wauga wona ya madam ucio etagwo Rachel etaga kuri social media Rachel K cancer survivor ni arutitwo nyondo ya mbere na kihana ta hona na kuringana na rugano ruria aratuheire ni aratwirire atiriri araremirwo kugura dawa icio cia cancer iria abatie kunyua miaka 10 arimo kugura ta mieri 3 ri akiambiriria kuona ta arage ka growth karia gathire gagithimo na gagituika ni cancer iracoka na agituika wa kurego nginya nyondo yo ingi ndiwe jani ya cancer ikoragwo ihana atia na finances cia cancer hena andu maugaga cancer ni regoro muno ku treat na aingi makauga nginya igiraga indo ciothe na mundu ndahonaga ndiwe andu acio me situation ya ungimera atia ni no ndimerire meumiririe one uguo marauga nigiraga indo cio ni uhoro wa ma tondu no ukorwo wina nginya maundu maingi ukorwo na mabroti ukorwo na mangari na manino ni cancer riu nona riu we urathi ukiguraga ndawa icio mundu ni eragwo anywe tariu ni ukwirwo anywe tariu ucio arauga airitwo anywe 1 year ni nywete 6 months ugacoka ugathie kliniki umenye kliniki tariu kumagia guthie India ndungiaga kuhuthira almost 2M thaisi kana 1 point kendo na riu ona ukiguaga tariu nuona riu thaisi tariu ungithie kwira andu ndeithiai ukoragwo wina mbeca ciaku ira wiigire muhuko iko andu acio ni othiaga kwira maguteithiririe no ndwendaga kwira andu atiriri kuria kurendo milioni 3 kana 4 wameraga urenda guteithio na milioni 1 tondu wina ingi muhuko ni goro ta ndawa ni ire goro tondu tariu nuona ndawa icio ndungigura ndawa guku Kenya uthiaga kuria ukagura ndawa icio tondu kuria ndawa ciacio ni strong undu ucio tutiracambia yani guku Kenya itui no kuria mendagia indo original ndawa icio ni urerwo uria ugucienywa ni urerwo mirire yani ni wiragwo maundu maingi no uria utangika na uria utagirirwo ni gwika nigetha uthie uhone murimu ucio na riu ungiaga kunywa ndawa ni ndiwe mutumia ucio but ni ndimui riu kumuona media-ini but ona ukigua ni survivor yani ni cancer survivor ndungigithia ati uguo tondu ni urakihonire wikare utekunywa ndawa uria ukuhuthira ki uhuthire ugi wa ndagitari ucio urakwira no ni uria njui cancer stage 1 na stage 2 ndikuga ati na stage 3 ndihonagwo no yo kuria ri ni ta homa tondu tariu ni nuona riu ndayonekete stage 1 nderirwo Rebecca this is homa andu acio ni moe gutreat cancer tondu wako niyo HCG cancer center iyo ikundiru na cancer wako ni teno ingi nayo itago St Paul tondu riu ndagitari uria kwanza wanjikaga operation umire kuu agithie Paul o kuu riu ni ndauma riu guku riu ndamurumirire kuria nigetha njike operation ino ingi ya mwiso kuku riu ni kuria ndwarite no riu ingira andu mathie tu tariu wakorwo ni ta kuu cancer center ndagitari ukaga once per month ni uguthie muone no mwandikire akwandikire no uria riu tutumaga ndawa ni ucio witagwo njenga mundu wothe urwarite cancer angithio ni ucio uretwo njenga kuu HCG cancer center ni ekumutuma ndawa kuria India ni ihote guka tondu cia kuria India ira itharaithi gukira guku na ni original riu ni no ndimerire meumiririe tu na mundu amenye agerie gwiciria egwika ati o akihoyaga Ngai na andu matige kuga cancer ndihonagwo ni ihonagwo tondu ni ndimwire ni ihonagwo tondu nuona ona ngirumagirira uhoro wa ndagitari ndawa iria ndanyuaga 35 kiroko na hwaini ndinyuaga wanyuaga ndawa 35 kiroko na 35 hwaini icio ni ndawa 70 na no nginya unywe na mai maingi piu tondu ingi uranywa igiri tariu handu ndathire ngicigura mbica uguo na maratathi mau ukarikania maria unywite ndawa wacirora uguo ukigua to ngitigana nacio no nini ndageire yani
murata wakwa mwega ucio undwaraga ku mutumia ucio witagwo wa Maina tondu ndawa ciothe ni arenda ku make sure ni ndanyua tondu umenye watwara mundu kuria ingiona uru ni wa Maina ungiurio ni thirikari yaku tondu riu niwe weragwo ahe ndawa ici kwina ingi ndanyuaga iyo nyuaga mweri rita rimwe o mweri imwe no nginya a make sure rucio ni ndanyua ndawa iyo kiroko ni ndawa igoro na ungikigwa mundu wothe agikwira ni murwaru cancer wicirie kere ni njigua nginya ritwa riu ona niguo ngwiraga Wambui uyu wa Njoro ni ndiendaga kuigwa ritwa riu rikigwetwo na nginya ri TV-ini kana yani ona ndagitari uria okaga ndagitari na Wambui wa Muturi angikinya hau ni njigua ni thimaga kiria TV tondu ndiendaga kuigwa ritwa riu haya we tariu we ni urigitetwo cancer niki mundu abatie gwika nigetha taringi ndagakinye stage icio ciiragwo ni very critical stage DA4 DA stage 3 ni ate mundu abatie gwika aigwa undu mwiri nigetha akorwo ndagukinya stage icio atarigitetwo mbere wamenya hari ukinyete ri 1 ni mirire ria wakanio kariaga ugatiga kuria wako ni ta nyama red meat yani indo iria itumaga cells cikure ni ihenya ni wagirirwo ni wero ni ndagitari ndukare kindu kina ukarega kuria arafu undu kuria tutarago ona wi murwaru ukageragia guthie gym yani ugathie nginya ku walk ni wagirirwo ni ku walk maundu ma muthemba ucio ni tutaragirio na wakorwo wi murwaru ugiikaraga ugikagwo ugithia gwiko screen wonekage kana murimu ni guthie urathie na mbere kana urugameire o haria kana ni kuhona urahona okay hena andu mokire riu kuria warwara magiuka angi makauga mutumia ucio ni gwitu aretu andu tacio ungimera atia tondu tuonaga kuria comment section andu acio ingimera mundu emenyerere muno tondu riria ukwira nginya mundu guo kana mundu akigwa ni uruga mundu ucio ni arerwarithia mundu ucio akwira agutigira Ngai wicirie kiugo kiu akwira agutigira Ngai we mwenyewe ri tondu ni agutigira Ngai agwike atia ni ruo ruri igwa ngoro ona ni ndanero ndire murwaru Githurai na kundu ona kungiona Gikomba no gacoka kigwa ona ni nderaga mundu igwa mundu ni ariendetwo na hu atige kunjira tondu riu uroneka mwiri wina riri no konekana yani ukonekana we nduri murwaru no ni ona ni ndathie kiriniki ri tariu ungithie kiriniki ona kuu guku ACG ri ukoraga uthiete na we wi murwaru ugakorongi urona atunguite ni igana uguo na ndari na nyondo agakwira ni ndinete nyondo igiri ni ona ni kiria njikiri ni nyondo ile cia kugura njikirite warora mundu ucio nani ungiuka na ni mundu woka hau ukona aroka hau na range na ni mutumia ona oke ukamaka riu ingira andu atiri andu ni marwarire na ni kuhitha makoragwo mahithite na kaba umire mbere ya andu mere ati ni ndarwarire kunai mugateithana tariu umenye gwi kiama gikoragwo guku na andu ni meingagira guku Kenya ki andu aria yani cancer survive othe ni muthia mugeikara thi mukaraniria wona ukona na nduri murwaru riu ukahonera makiria ma handu hariku na riu mathia ukigwa agakwira thiaga nyamu ici thiaga juice u riu ugathie ugiteithika tondu ni urathie kiama kiriku na ni gikoragwo online na mundu ni ingagira na ciringi 200 riu nie no ndingiririkana riu no thire ndore thimu-ini endire ori njita interview ringi ngunengere link iyo mundu ungienda guthie akiingira ri arihaga ciringi 200 na kwi hindira guthiaga andu magacemania makaraniria wow that is very nice nitume cancer ine tucoke ha wini-ini ni waina rwimbo rwa Gikomba riu ni rwimbo ruria andu makomenyire na ruo musically kana ni he nyimbo ingi wainire iria ciekire wega makiria ni ndinire nyingi tondu tariu hindi no na ndarwara he rwimbo ndinire Ngai ndaguthiitha unjehereria arata matari na vitamin tondu mariaga mundu kiroho makatuma mundu ucio acoke na thutha
nä ndäinä rwimbo rå nä rwathire må no na nä rwimbo rwäkaga wega na rä u rå u rwä ihwa ndäinä mami naruo nä rwäkaga wega na rwä rå ngä ndä rä inire rwa kuga atä andå matingä kwenda rä rä a å tarä na mbeca tondå we rä rä a marä na mbeca nä makwendaga koguo nä kä o ona haha ndä rainire arata njehererio rä u heo arata arä a mekå hota gå thiä må taratara wa Ngai wa kå ndoria kwa Ngai tondå tarä u niä ndingä enda må ndå å rahe stress na gå ikaraga atarä thä inä wa Ngai tondå nä nyendaga gå ikara kä Ngai-inä thaa ici Ngai nä wona njiguä rä ire tha Ngai nä watå mä te thaa ici njikare å guo hana kamwä rä gakwa nä må rona nä karacokirie tå kirå rä u ndingä enda må ndå å randä akä roho wow so far wina nyimbo ta cigana uguo ciothe kuma rä rä a wambirie kå ina ui nä nyingä ndä må kinyi almost 30 songs nä ndä cionaga kå rä a na må ndå tarä ngä må ndå å ngä enda gå ciona mwaki å cio wa gä komba tarä ngä he må ndå wä kå u onake nä arigagwo mwaki å umire nako nyimbo ici mangä cikora kå no macikorire kwä YouTube ya Rebecca wa gä komba kå u nä YouTube nä å rä Facebook account ona no Rebecca wa gä komba TikTok Rebecca wa gä komba Instagram ä yo ndirä ndå Instagram acio ndirä haya ndä rahä tå ka harä a Blue Spring gakorana na kä bana gä aku kä nene må no kä a Rebecca wa gä komba wä na igongona kå rä a Blue Springs no ngå he ihinda rä u wä tä re andå igongona mafans aku arata aku othe niä arata aku othe na mafansi aku othe yani na andå othe Kenya ng'ima nä ndä ramwä tä rä igongona rä akwa mweri wa gatatå mweri 17 on Sunday ndä renda gå gacokeria Ngai wakwa ngatho o å rä a ndetire andå hä ndä ä rä a ndä rarä må rwaru må no rä u ndä renda ndä mwä tä re hau igongona rä u na nä ndä renda gå kamå rugä ra tå rä anä re kanyamå kanini na nä getha twä re Ngai nä agä rä ire nawe å ngä enda kå ndeithia namba yakwa nä å kå mä ona hau no å ndeithie na mbeca cia gå karugä ra andå tondå nä ndä renda kå rugä ra andå ta andå reke njuge andå ta 600 koguo ngä ona namba yakwa hau å njikä rie ona gakiri ga kå ruga no ngakena rä u ndamwä tagia mbeca cia gå thiä gå thondekwo thaa ici ndä ramwä tie cia kå rugä ra andå nä getha tå goka tå rä anä re kanyama na Ngai wa moya må rathime na nä ndamwä te inyuothe mafansi yakwa må thenya å cio nä wa kå rä a na wa kå ina na kä goco na gå cokeria Ngai ngatho nä wekä te kaå ndå gaka very different magongona maingä tå tionaga andå makä rä a nä kä kä ratå mire wä cirie rä u andå moke tå rä anä re niä ndä reciririe tondå wa rä rä ä ndä wengä ndanamwä ta rä ndamwä taga na kä rä ro kä ingä må no na maithori mä ingä må no no rä u thaa ici nä gä keno ndä rakena kä rä a kä ngä tå ma njage gwä ta andå nä kä tå ke tå rä anä re na nä kä o ndä rera mafansi yakwa tondå nä ndä renda gå karugä iruga rĩega andå mekå hå na mä ingä ra kå u tå hoe na twä re Ngai nä wega na nä gå gakorwo na kä goco kä nene må no ona no gå gakorwo atongoria rä u niä rä ndå raga må ciä rä u nona ingä kä ra mafansi yakwa manjikä rie kanyamå ga gå karugä ra andå no njokie ngatho na nä ngarugä ra andå ndanä ngarugä ra andå 600 wow he må ndå wä hau mafans ma Rebecca wa gä komba na nä mwakä igua mafans ma Castro Media må ndå å ngä enda kå nyitä rä ra Rebecca wa gä komba namba nä å gå tå he nä getha ndä mä kä re haha nä 07k 0724 sorry 0722 84 97 84 07 22 84 97 84 wow ĩyo nĩyo namba ya Rebecca wa gĩkomba nĩ wangenia nĩ ũguo weciria ũhoro wa kũrĩanĩra na andũ. I think ti andũ aingĩ meciragia ũguo na Ngai akũrathime mũno makĩria. Hena mafans maku nĩ mendete nyĩmbo ciaku mũno. What should they expect na wĩini waku? Na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe rwĩmbo nyĩmbo nyingĩ makĩria? Nĩ ngũthiĩ ngĩinaga biũ. Ni ona ndakũra ona ndatuĩka cũcũ no ndĩrĩinaga na nĩndĩrĩinaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte wega tondũ wakorwo wĩ mũhunjia tũra wĩ mũhunjia
na wakorwo wi muini tura wi muini Yeah. na Ngai nĩ arĩ kũrathimaga tondũ message ĩyo Ngai arakũhe rĩ ũngĩkinyĩria andũ acio rĩ onake Ngai nĩ acokagĩrwo nĩ rũgoco rwake. Wow. Twacokie ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ. Yes. Na mwĩroreri wĩ hau angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tũgakũhoya ũrĩngĩ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.